Kupata upendo kama Skiza tune yako, dial *811 *621 hash. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi miaraho ya omothe na ni mwihoko wakwa ati wethayo we haria hothe urathie na mbere gutwamukira maya ni mohoro gitao mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na tukiambiriria kamiti ya kuramata mishara ya aruti a wira a thirikari SRC ni nyihitie gikiro kia mbeca iria ihuthikaga mishara-ini ya aruti wira a thirikari ikirigithanio na kigina kiria kiunganagio kuhitukira magoti kuma gicunjĩ kia 51.54 harĩ igana mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2017 2018 nginyagia gicunjĩ kia 46.4 harĩ igana mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 2023 ũndũ ũyũ ũgĩtanywo gũthiĩ thĩ makĩria na gũkinyiria gicunjĩ kia 39.22 harĩ igana mwaka ũyũ akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria riboti ya mwaka wa 2023 2024 rĩrĩa atanyĩtwo kuinĩkĩrĩria itĩna rĩa kĩrĩa mĩaka 6 ta mũikarĩri wa kamĩtĩ ya SRC Lynn Mengich augĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna kĩa mĩcara ya aruti wĩra a thirikari gĩcũngĩrĩirio nĩ namba nene ya aruti a wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. The first one is about controlling of numbers, labor productivity. Should SRC have a say in this? Now, I think it goes back to the Constitution and which institution was given the mandate over what part of the public service. For example, when it comes to numbers, it's directly under the purview of the Public Service Commission or the other employing institutions like the Police Service Commission. But when I look at there was the issue about the CASs recently, right? And when it went to court, one of the things that the court pronounced itself is that SRC should have been consulted insofar as the impact of that role in the wage bill. The first one came from abolishing sitting allowance for plenary at the National Assembly and at the county level. So that, and you will see in the end term report, the specific, it will actually show you the numbers. So that was the first one, it was sitting allowances. The second one is car grants to the executive and judiciary.
When I'm saying a car grant, it's actually not even a car grant. It was specifically called non-taxable car allowance. At that point, what the executive did was to convert that benefit into an allowance at 2 million. So that benefit was converted to allowance. At this point, the SRC was already in operational. So you will then find that from the onset, it is the executive that made that decision, and yet the commission was in place. And it converted that allowance, that benefit, to an allowance. So remember, by doing that, then the executive was taking up the role of SRC by setting an allowance. It was never there. There was nobody who was entitled to an allowance. Tukimurika riboti hingi, kamiti ya migunda NLC ikoretwo igithuthuria ndũgamano na ngucanio iria ikoretwo ho kwa ihinda gatagati ka mugunda wa kambuni ya Kakuzi na Mathikota kaunti-ini ya Murang'a, kuria aikari makoretwo na mateta na minyamariko na ihoto ciao kwagararwo ni urugamiriri wa kambuni ino. Mathikota aya ni matariirie maabitha a NLC moritu matiganite maria makoretwo magitungio ni arangiri a mugunda uyu wa Kakuzi. Wangui wa Muiruri niwe wina riboti ino. Kwa ihinda Mathikota aria makoretwo magikara migunda-ini ya kambuni ya Kakuzi kaunti-ini ya Murang'a makoretwo magiteta kumana na mathina maria matungagio ni arangiri a mugunda uyu. Na kumana na ũ, kamiti ya migunda NLC ikoretwo igithuthuria ndeto ĩno kuria riu Mathikota aya makoretwo makihinyiriria thirikari kumagaira migunda iria maikarĩire na maheo taito ta uria Murigi Njogu muikarĩri giti wa Mathikota aya aratariria. National Commission ni monire ni makwina Indland ona resident ona aikari ni monire twi ikuo na nduri undu urekikira nigetha kagitheri na tungienda Kakuzi na National Commission andu uria merigiriire kuheo mugunda na utari na bara na wina kihoto. Mundu hitu haitu 1972 thiini wa 1982 ugicerehurwo eka 70 tukiheo 3,500 no ni tugite atiri ni turenda migunda itu yothe ya maguka maitu. Gukiri uguo Mathikota aya ni moritie NLC kwaraniria na Mathikota othe aria makoretwo magiikara migunda-ini ino kwa ihinda kuona kuri na andu mehithanagia nao na makarituhia mibango yothe yarirwo. No itue itua inengere andu aria matari ene nengere andu aria matari ene andu aria ene original mocoke moke bado ona no metie na maheo haki yao na riu tungienda mugunda uria ungirekererio utuike wa kuheo resident ukoro iwe agriculture ni undu wa guteithiriria bururi na urimi. Margaret Siombua agitariria minyamariko iria andu matungagio na uria we aringirwo na ihiga ari na nda ya mieri 6 riria mahamurithagio kuma migunda-ini ino. Tuonete maundu maritu na me magigi mbere ya Ngai ni undu ni twathinire muno tukithinio maita maingi muno ona andu aria mari tanda tani ndari na nda ya mieri 6 ndaringirwo na ngithie giguira ihiga ndeo ni aumire kana kau gakikwa thutha wa uguo tutionega ha guikara twathire gwitu haria Kinyangi tumite guku Gituamba guthie gwitu gwe Kinyangi tuguragirwo ni mbura twaturaga guku mahandite miti na matutindikire nginya ndagika ya muico mokire gutucinira twiyaha nguruma ya ruwi na magitemenga irio citu mbembe cibangi uria ona mbembe iraini itigaritie kindu mweri umwe mundu ahuthire magitemenga na makiingiria ng'ombe kuu. Riu mwihoko wa Mathikota aya ni ati kamiti ya NLC ni kumateithiriria kunina thina uyu kaimana na magairwo migunda ino. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riu wadi ya Gorifa mwena wa Thika ni kuhumbwo uthio mweru thutha wa waki wa barabara cia matura mwena ucio kwambiriria guthondekwo.
Barabara icio irathondekwo nĩ thirikari ya Kiambu mũbango-inĩ wayo wa kũhingũra matũra. Muoroto arĩ kũgacĩrithia wonjoria na gũteithia arĩmi kumĩria magetha mao na kũmatwara thoko. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u ena riboti ĩno. Matũra ma Magogoni, Sadona, Wanjai na Kirobi nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo makĩgunĩka na barabara njega mũbango-inĩ wa thirikari ya Kiambu wa kũgacĩrithia bara cia matũra na kwambatĩria ikĩro cia wonjoria. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, macini cia waki wa bara ikũhũra kambi matũra-inĩ ma Ngũriba kwa mweri ũmwe gũtigĩrĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo ũthii gũtharana nĩ waninwo kaimana. Mwana watu wangu wamekuja hapo wameanza kutengeneza barabara. Si mumeona hizo barabara vile tumeunda? Sisi tutakaa hapa sasa kwa muda wa mwezi mzima. Tuunde barabara kwa hii Ngũriba yote. Tuko pamoja jamani? Tunataka kwamba hapa kila barabara inakuwa barabara nzuri. Naona hawa wamekuja wakasema wameanza hiyo barabara kule, wakatengeneza nyingine wameanza hii ya Magogoni kwenda Sadona. Wamesema wanatengeneza pale ACK, wakasema wanatengeneza CCI na kwenda Zen. Iko nyingine ya Wanjao Road, iko nyingine ya Kirovi kwenda kule Ziwani. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyagia mbembe na bataraitha itarĩ marĩhi matũra-inĩ ma gũkũ, Wamatangi augĩte mũbango wake wa gwaka barabara cia matũra no ũthiĩte na mbere na gũkinyanĩra, akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra matũra mothe Kiambu nĩ mahingũka nĩguo kũgucia igithia. Vile mimi sio mtu ya mdomo, mimi ni mtu ya vitendo. Sitaki kushinda hapa nikisema tutaweka gorofa, goja muone baada ya wiki mbili nikikuja hapa ni mpango gani na nitawaita wapi? Hapa ndio tukuje tutengeneze. Na kuja tena tuunde mambo ya soko ya hapa na soko ya huko chini. Tuko pamoja jamani. Tena ndio watu wa hapa, wewe kama hii mahindi ukishapanda ujue upate mahali ya kupeleka sokoni. Tunaenda mzuri? Si tuko sawa sawa jamani? Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magacĩrithia ũrĩmi wao mĩgũnda-inĩ, Wamatangi augĩte no egũthiĩ na mbere na kũheana mbembe cia kũhanda na bataraitha, mũbango ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ ũkiuga nĩ ikinya rĩa kũhũnia bũrũri. Hiyo gari moja iko fertilizer ya kwenda kupanda na niko na mahindi ya kupanda pale kwa ile gari. Tuko pamoja jamani watu wa Magogoni. Alafu tusikizane ndio mnieleze vile tutaenda kwa hii. Alafu mbele baada hiyo kwa ile gari mnaona nyingine iko pale, hapo ndani iko kila mama, kila mzee, kila kijana, hapo unachukua mfuko moja kubwa, ndani hapo kuna mfuko iko na miti mzuri, 2 ya maembe, 2 ya paupau na 2 ya avocado. Tugite kuheana basari maita 5 kwa mwaka na raheana basari 5 o mundu o mwana tutire twagia na basari hĩndĩ ĩngĩ cigĩ maratuhea basari 1 rita rĩmwe, 1,000, 2,000 na nĩ mwaka rita rĩmwe. No rĩu nĩ atuhete maita 2 na tũgũtũcerera nĩ ratucerera na indo njega. Na atongoria marega no tongoria ũyũ na no horo ũyũ na makahũra project ĩno mũno. Nĩ ingĩhoya metĩkie tondũ nĩ project ĩratũteithia. Oko hinda rĩrĩa gavana itũ egũtũtongoria na nĩtũramũkenerera. Kuma itũra-inĩ rĩa Magogoni, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na aikari a itũra rĩa Nyairoko wadi-inĩ ya Charagita kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marũrũnganĩte magĩteta nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara itiganĩte mwena ũcio. Aikaria maugĩte rori ikuĩte ũritũ makĩria iria ikoretwo ikĩgerera mwena ũyũ kuma Gĩcaka gũthiĩ Nyairoko nicio ithũkĩtie barabara icio na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa ũkui. Mwangi wa Wawĩra ena riboti ĩno. Ndoro barabara-inĩ itiganĩte hamwe na barabara imwe kwenjeka marima nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte aikari a itũra rĩa Nyairoko wadi-inĩ ya Charagita kũrũrũngana makĩhinyĩrĩria no mũhaka mateta mao ma gwĩkĩrĩrwo maramu barabara-inĩ ĩno mathikĩrĩrio. Mũingĩ ũyũ ũrauga mahinyĩrĩrĩkaga gũtũra mekĩrĩte kobokobo amu gũkũ ndũngĩgera na iratũ ta hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, kũrĩa morotete kambuni ĩmwe ya gũthĩa macani ĩrĩa maroiga rori ciayo iria ikuaga ngũ na macani kuma mwena ũcio nĩcio itũmĩte barabara ici ithũke mũno. Ona hĩndĩ marathũkirie bara, handũ ha mathondeke bara mararehire itinga rĩa gũthũkia bara biũ makĩria, na nĩkĩo andũ maumĩrĩte nĩgetha mahinge bara nĩgetha mahote gũita mahiga, na maremwo gũita mahiga nĩ gũthiĩ mathire. Na secondly MCA wa gwitũ nĩ atũtiganĩirie tondũ barabara ĩno itũ nĩ yagĩrĩire gũkorwo itĩtwo mahiga.
Barabara ĩno nĩ ya county government. Badirisha na MCA witũ nĩ magĩrĩire gũka kũmenya ũhoro wa bara ĩno. Maihoirwo nĩ matũkũya maingĩ aikaria yani marenjire mĩtaro na gũcoka kũhanda mbembe barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũthararĩte mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene, mũingĩ ũkiuga ndũgwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio makĩonaga. Nĩtuonete mathĩna maingĩ mũno na bara ĩno, tondũ nginya atumia magĩkuo na nduthi, atumia akũrũ marakaya mahĩndĩ. Iria ritũ rĩtiraumĩra, tũraumĩria irio rami. Kuhana ũguo. Guthuna ũrĩa twĩnaguo na ũrĩa tũrenda na ihoya rĩrĩa twĩnarĩo inene nĩ tũthondekerwo bara. Tondũ rĩu nginya atumia kumĩrio gũkũ na nduthi matirahota kumĩra. Ona ikuba iria waru gũtirĩ kĩndũ kĩraumĩra kũndũ gũkũ. Arĩmi no mahia marathiĩ. Kumana na mathĩna maya aikari nĩ morĩtie atongoria ao kũhanyũkagia ũthondeki wa barabara hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na riũa, handũ wa kũheanaga itũmi atĩ ũthondeki wa barabara icio ũhingĩrĩirio nĩ mbura. Watoto hawaendi shule kwa sababu lazima ukuje mfuke, ni kama mto. Maji imeruka juu, kila ndemu imefunja. Hizi malori zinabeba kuni za KTDA. Wamepanda miti ndio sasa wanatolea kwa shamba. Ihoya ritũ either tikere gĩtugĩ ĩite mahiga mateithanĩtie na MCA wa gũkũ matũthondekere bara. Na kwaga ũguo barabara ĩno ngoro gĩtugĩ ndegũita mahiga, gĩtugĩ ndakaingĩre kũndũ gũkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyairoko, Sharagita, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere, maabitha erĩ a borithi mwena wa Kericho na maikĩtio ngono nĩ maabitha a kũhũrana na ungumania EACC thutha wa kũhobanĩrio makĩoya mahaki kũrĩ matereba na ahũthĩri a barabara, ũndũ ũrĩa EACC ĩkuruhanĩtie na kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ rũgũrũ rwa bũrũri. Maabitha aya arĩa nĩ Corporal Rachel Ayabei na Constable John Olwoch manyitĩirwo taũni-inĩ ya Litein barabara-inĩ ya Sotik gũthiĩ Kericho. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mwaria wa EACC Eric Gumbi oigĩte kamĩtĩ ĩno ĩingĩrĩire ndeto ĩno thutha wa mateta kuma kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno. Na rĩu mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Dr. Beatrice Inyangala rĩu nĩokĩrĩire maabitha amwe a thirikari arĩa arauga atĩ nĩ maraheana ũhoro ũtarĩ wa ma hĩndĩ ya kũihũria ngombo cia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma university. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a arutwo a university, Inyangala augĩte macibũ nĩ maranyita itemi nene harĩ kwaga kũheana ũma wa mĩikarĩre ya bamĩrĩ cia arutwo aingĩ. Rĩu mĩtambo ya rũhonge rwa HELB ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa arutwo maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ũkorwo ũtarĩ na ũma. Ningĩ ministry ĩno nĩ ĩtarĩirie mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo ici gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene gũkĩra mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwa ihinda iraya. Rĩu thirikari ĩkĩonana kwaga itanyo rĩothe rĩa kũtiganĩria. For us. Hiyo policy design ili tutembee na ule mwananchi wa chini. You know, in the old funding model, kila mzazi, kila mwanafunzi alitakikana kulipa kiasi ya pesa.
On average, they used to pay around 50,000. Wengine chini kidogo, wengine juu kidogo. Lakini kwa maisha tunatoshana. Mimi naomba serikali yetu tukienda mbele, first wanafanya engagement ya watu, then after engagement ya watu wanafanya rollout ili kila mtu akuwe on board ikifika maneno ya masomo yetu na any other program ambayo inaletwa na serikali yetu. Ama mnaona aje? Sio ni mzuri? Na it is under the constitution. Na tuko na good program, tuko na system nzuri ya serikali ya kuengage wananchi. Na riu ameba kambuni ya Githunguri Ranching gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru mari na mwihoko wa kuiyukia title cia migunda yao kuma riria kambuni ino yambiririe. Mwihoko uyu rirukite thutha wa thirikari ya Kiambu kwambiriria mubango wa guthurima ameba kambuni ino niguo kuheana title ciao. Gitau wa Wanjiku na ripoti ino. Na tumeteseka na hii mambo ya Githunguri Ranching Company. Mama ameuza busi mpaka kuku zake tukipata hii mambo ya saba. Lakini leo tumeshukuru kwa sababu tumepata ripoti, hakika tutapata hiyo saba letu. Kila mtu atapata haki yake na tumeshukuru sana. Tumelia, mama analalaga akilia. Akisema nitaenda kwa shimo kama sijakula hiyo mali. Sisi tunatembea bila viatu na wale wamekalia saba zetu wanasuguza kifunguo ya gari hivi. Hapa Lemuru wadi inaitwa Ngesha Tigoni, kulikuwa na verification kama hii na waziri ameelezea hapa, na wakati walikaa na wakapata solution, hizo titles zimepeanwa. So ni sababu gani inaweza fanya kwingineko titles zikuwe verification iko inafanywa titles zipeanwe, lakini tukikuja hapa kwetu tunafanya verification ndio tunyang'anya watu mashamba? Hiyo inawezekana kweli? Sisi tunataka kuhakikisha watu wako na hati miliki zao, na kampuni wameweza kuleta zile amended maps ambazo zinafaa kuapproviwa na county government. Na wale wanaeneza uongo ya kwamba Kimani Wamatangi anataka kuchukua mashamba yao washidwe. Watu wa Githunguri wale wana deserve kupewa titles zao, watapewa. Githunguri Ranching Company does not issue titles. Titles are issued by the government of Kenya. We are the government. Then what he does, huyu mtu ambaye anataka kupata title asipate title yake. County government of Kiambu is non-partisan. We are not with the miners group and we are not with any group. We are standing with Wanjiku. Tumekuja hapa na hiyo ni maana tumewaita kwa hall. Unajua tungewaita hata kwa ofisi zetu, lakini tumesema tukuje kwa public hall, tusimame hapa, mtuambie all your issues. Kama kuna mtu hajapewa title, kama kuna mtu ako na double allocation, kama kuna mtu yuko na tabu yoyote, akuje pale aandike. Akishaandika hiyo maneno yote, tutaita our functions wote wawili, tuambie hivi ndio Wanjiku amesema, na sisi haja ya gavana wetu anataka kila mtu afanye nini, apewe title yake ama apewe haki yake. Na riu thirikari na Kenya ni mahoetwo kurumbuya ciana iria ciururaga matauni-ini kuona ni ikoretwo ikihitukira mathina maingi niritana rikitio ni gikundi kia andiki a mohoro airitu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga makinyitanira na ciana ici kumahe irio na nguo. Hindi ya igongona riri ruhonge rwa Mutharaba Mutune rugite namba nene ya ciana iria iri matauni-ini ni ciana cia tuhi kuona ni itiganiirio makiria. Wainene wa Kiaria ena ndeto eno makiria. Ciana iria ciururaga tauni-ini ya ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni igite na mweke wa gukungwira kuria matugitwo na irio na nguo uteithio ukinyanirio ni gikundi kia andiki a mohoro airitu kaunti-ini ya Kirinyaga unyitanie na ruhonge rwa Mutharaba Mutune. Kuringana na gikundi giki matacukite ikinya riria gutuga ciana ici kumana na mathina maria ikoretwo ikigerera kuona matire na micii mangiinuka na kaingi ona gia kuria no thina au makoragwo mehokete andu a wendi mwega. Leo tunataka ku appreciate na huko nje ya ku appreciate, si ndio? Kienda ku approach mtu anawatusi anaongelesha vibaya, si ndio?
lakini leo tumekuja ku appreciate. Andĩki ya mohoro nĩ maragĩire na mweke wa kũũmĩrĩria ciana ici na kũmahe mwĩhoko wa kwagĩrwo nĩ mũtũrĩre kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari kũrũmbũiya ciana ici harĩ gĩthomo hamwe na ũgima wa mwĩrĩ, kuona amwe yao nĩ mathĩna mamarehete barabara-inĩ. Tondũ toguo mwerwo thirikari nĩ ĩraheana nginya courses nyingĩ igĩkwo, koguo mũndũ no acenjie mũtũrĩre wake. Ndũbatiĩ gũikara oro ũguo, ndũbatiĩ gũcenjia, nĩ ũbatiĩ kũmenya rũciũ rwaku rwĩna bata na rũciũ rwaku no rwagĩrĩre. Ũngĩkorwo athiĩ Ũtugi Children's Home harĩa athomithio ũhoro wa njuĩrĩ, ona nĩ gũgĩũkana nĩ egũthondeka ũrĩa ũngĩ ũkĩathondeka njuĩrĩ ainũka na ngiri yake he mũndũ aiya. Serikali ya county government ni kwamba wahakikishe ya kwamba hao watoto wako streets, kama hao wasichana wako na mimba wanaweza tumia hata wale CHPs wawafikie na wawaelezee njia maybe za kupanga uzazi. Maabitha rũhonge rwa mũtharaba mũtune makiuga namba nene ya ciana iria irĩ mataũni-inĩ nĩ cia tũhĩ, kuona mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo atiganĩirio na aingĩ marigĩrĩria na thĩna wa meciria na kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Marĩa maratũma ciana ciũke street-inĩ amwe nĩ kwaga kũiguana na aciari mao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arata. Mũndũ rĩngĩ nĩ arona mũrata nja ya cukuru ena maisha mega, rĩngĩ nĩ aragĩa mbia koguo nĩ arenda gũka, na bado gũtũmĩra ndawa cia kũrebia maratũma moke tondũ rĩu mũndũ atũmĩra rĩngĩ ta nguru, rĩngĩ ta bangi, akona rĩu nĩ atigana na cukuru, arenda kũmenya maisha manje ũrĩa mahana. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority mwena wa Mwea magĩtũgĩria mĩhang'o ĩno nĩ meranĩire gũteithagĩria ciana ici. And you have put a landmark not even to other medias na wale wengine hata kama sisi kama community ni kuambia this is a challenge and you have put even to the locals na kuonyesha hawa watoto ni wetu and they belong to us na tunavaa kuwapenda. We must incorporate them kwa sababu hawa ni watoto wametoka kwa familia kama sisi. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcerera andũ arĩa matehotete matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩarie kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtawari witũ na njĩra ya Cieko Manyambura wa Wamuca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, TDI Thayo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.